My season of satisfaction of the hand of God. Mandiko magatwira, you open your hand and satisfy the desires of every living thing. Ati ni uhikuraga guoko gwaku na ugatuma gukinyanire meririria mothe makindu giothe kiri muoyo. We ni we uhikuraga guoko gwaku ugatuma maundu mothe makinyanire ni undu wa ugoci wa ritwa ria Ngai. Praise the Lord. Ati Ngai witu ahikura guoko gwake ni akinyanagiria meririria the desires of our hearts, the desires of every living thing. Satisfaction yugaga uhoro wa fulfillment of one's wishes, expectations, or needs, or the pleasure derived from this. Satisfaction nekuga ati kuri undu wiriragiria na Ngai ni auhingia. Satisfaction nekuga it is fulfillment. As a noun, it is fulfillment. Na hari maritwa magi huthika ta satisfaction ritwa ringi ringitwarana na kugacira na kuiganira guku ri ritagwo contentment kana contentedness kana content kana pleasure, gratification, fulfillment, happiness, a sense of well-being, pride, a sense of achievement, delight, joy, enjoyment, relish, triumph. Kiugo kiki ya satisfaction kiraria uhoro wa a state of being. Ati ona no wiriondo wire mundu ni direnda ginyo haria hetagwo assument na it is self content. Ati ni uiganirwo ni ukinyaniritio ni uhaditwo undu-ini wa mwanya. Tuoka thini wa opposite ya satisfaction twaragia uhoro wa dissatisfaction, displeasure, discontent na maundu maria mangi mothe mandithi. Thini wa mwena wa keri urio turatuma tutaukia uhoro wa satisfaction ni thini wa law. Kiugo giki ni kihuthagirwo watho-ini, the law. Na kiugo giki turage study tondu ni kio githini kinya wa the Hebrew Bible translate nigetha yoke githungu. This is the grammar that the psalmist kiugo kiria kiahuthirirwo ni Daudi na Daudi ni aragia Kihibirania ni giki kia satisfaction. Na this is why we want to know hindi ria Ngai aroiga atiriri, hindi ria mwandiki wa Thaburi na ni Daudi arandika akoiga atiriri, we ni ukinyanagiria, we ni uhingagia. Kiugo giki gia kuhingia ri satisfaction. What is the root meaning of this word? Daudi akiuga guo ataukite endaga tumenye ati amuthenya wa muthi. This is why we are picking on that word, my season of satisfaction. Ni ati oroigo kiari oro wa satisfaction thini wa watho ri kiugo giki kihuthikitwo kiuga atiriri, the payment of a debt or fulfillment of an obligation or claim. Oyo ni undu wa kuga ni thire warihwo ni mundu urakuite thire na nioka akuriha waiga ni ndaiganira. Mundu ucio akirugama oige I'm satisfied, aroiga you have paid my debt. Undu uria ndirakwiraga wa thire ni wariha thire, uguo dissatisfied in full and final satisfaction of the claim. Now, ungienda kuhuthira kiugo kiu similarly thini wa kiwatho, the similar words iria ciugaga satisfaction kiwatho ri ciugaga compensation. Ati ni uradehire kiria uradunyite, ni recompense, reparation, restitution, repayment, payment, settlement, reimbursement, damages, redress, amends, atonement, justice, requital, retribution, quid pro quo. Ogoria okorwo okiuga it is my season of satisfaction, oroiga atiriri, I must be paid back what belongs to me. Praise the Lord. Gutire kindu wahetwo ni Ngai kiarirwo ni Satan kana gikiywo ni thu gitaracoka. Praise the Lord. Tondu God will satisfy us by his hand. Na riria turaria uhoro wa the hand of God, satisfaction of the hand of God. Tondu maandiko maroiga you open your hand and satisfy. Ohinguraga guoko ukanjagirĩrithia. Kiagirirwo ni kuga guoko gukwa Ngai turoiga uhoro waku turoiga atia. Tukerwo atiriri ati guoko guku kwa Ngai ni haha, guoko guku nikuo kuroka
nyithite kirathimo guoko guku niguo kuroka gutekuhitia guoko guku niguo kwamuraga ikugeithagio ndirageithio uyu na ndiranyikumbacĩria uyu na njĩra ĩno kana kĩndũ gĩkĩ ndĩrakibango. We are talking about the hand. Roria mũrionekio mwere tũraria ũhoro wa the hand. In the hand. Okama amagaria ukoria niki gigukinyanĩria ũguo ũroiga tondũ nĩ wakĩrũgama waiga nĩ queen pro queen ure no gũkinyanĩria ndũtigaire to brother ũkamwĩra niĩ no nĩ gũkinyanĩria no nĩ harĩ guoko gũtoĩ. Praise the Lord. Guoko kũu kwarũma kĩrathimo gĩakwa kuma igũrũ gũtirĩ ũngĩtunyũkithia nĩguo Jesũ oigire gũtirĩ mũndũ ũngĩruta ũrĩa njĩtĩte guoko-inĩ gwakwa. Praise the Lord. Although our dreams and our visions are safe and secure, they will be delivered on time and we shall say, I am satisfied of the hand of the Lord. Nĩ harĩ guoko kũngĩ onakuo kũratuonia ũhoro wa ũrĩa mũndũ ũyũ mũhimbirania aroiga. Na thĩinĩ wa thaa-rĩ nĩ harĩ tũmĩtĩ tũrĩa tuonanagia mathaa twĩtagwo the hour hand kana the minute hand. Kiugo kĩu kĩumanĩte na kĩhimbirania kwaria ũhoro wa guoko tondũ guoko nĩkuo gũkoragwo na pointer. Guoko nĩkuo kuonanagia ndĩraria ũhoro wa andũ erĩ ndĩraria ũhoro wa ũrĩa nĩ inyuĩ ndĩrageithia. Guoko nĩkuo kũpointaga na pointer on a clock or watch indicating the passing of units of time. The second hand. Similarly, thĩinĩ wa thaa-rĩ ũkĩaria ũhoro wa guoko-rĩ similar words iria ũhũthagĩra nĩ pointer, indicator, needle, arrow na marker. Praise the Lord. Atĩ tũkĩaria ũhoro wa time ũrĩa Ngai egũtũcerera nĩgetha maũndũ maitũ macenjie thĩinĩ wa mwaka ũyũ-rĩ, God will come as a pointer. Praise the Lord. Ngai nĩ egũka na indicator atĩ nĩ kũrĩ menyekanaga gatagati karume aria arathime rĩtwa rĩakwa rĩtiraga listi-inĩ gatagati ga atumia aria marũĩrĩirwo na matongoragio nĩ Ngai. There will be a marker, there will be an indicator, there will be a pointer. Tũtiretagwo njumura. Amina. Yes. Praise the Lord. Yes. There will be a pointer, there will be a marker, there will be an indicator. Atĩ ndĩ mũtumia no harĩ ũndũ ũngĩ ndĩ naguo. Praise the Lord. Harĩ ũndũ ũngĩ atĩ nĩ kũhunjagia atĩ nĩ kũoyaga atĩ nĩ ngũkaga gũteithia ona kũu gwĩtĩtwo kũu itathomaga-rĩ ngũthiĩte ndĩ mũgeni. Praise the Lord. Ũguo thire kuo ndĩ mũgeni wa gĩtĩo and there will be a marker, there will be a pointer, there will be a needle, there will be an arrow. Ndũkĩrorera hau ũmwĩre ũrĩa guoko gwa Ngai gũgũka. There will be an arrow. Ndũgũtiriorotagwo andũ njumura mũndũ nĩ arĩcaragia njĩtagwo nĩgetha ndakae gũthũkia protocol tondũ harĩ ũndũ wĩ thutha wakwa na nĩ guoko kwa Ngai. Praise the Lord. Kũrĩ ũndũ Ngai areka na guoko gwake. Maandĩko matwĩrĩte thĩinĩ wa Roma 8 mũhari wa 32 atĩ ũcio ũtatigirwo na mũriũ no nĩ kũmũruta amũrutire nĩ ũndũ witũ angĩkĩrega atĩa gũtũhe indo ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Guoko kwa Jehova kũhingũkĩte-rĩ rĩrĩa oiga I open my hand and satisfy the desires of every living thing. Nĩngamũtarĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ ngũkũ thĩinĩ wa thĩ yothe mũthenya ũmwe ngũkũ cia kĩenyenji iria ihuragia kwa Ngai itũmĩirwo igunyũ na ciũra igatũmĩrwo thigiriri na thambo igatũmĩrwo kĩrĩa ũrĩaga ũkagũithia thĩ cikoragwo irĩte metric tons cigana atĩa thĩinĩ wa thĩ mũthenya ũmwe na Ngai ndarĩ atũma ngũkũ ĩhurie haha ngũkũ ndũngĩona ĩkĩhuria haha. Ngai nĩ atũmĩte kũgĩe na igunyũ cia kũigana igunyũ cingĩrĩo nĩ ngũkũ na ciganwo igunyũ cingĩrĩo nĩ nyoni na itithire. Na ndiũ kana nĩ mũĩ kinya igunyũ icio nĩ irĩaga irio tu cia mũthenya ũmwe thĩinĩ wa thĩ cia kũhe thigiriri cia kũhe igunyũ cia kũhe ngũkũ iria ihuragia nja cia kĩenyenji irio cia mũthenya ũmwe. America ĩngĩrũgamĩrio economy yayo ndĩngĩbidi quota ya igunyũ thĩinĩ wa thĩ. Economy yothe ĩngĩhingwo and you know how many trillions we are talking about of dollars. Si transformwo ituĩke irio cihurio nĩ ngũkũ ũguo nĩ mathaa mau Trump akorwo atarĩ kĩndũ mahinge nduka moke gũtũmandĩke kwendia kĩndũ. No Ngai-rĩ kamenya ngũkũ icio ihuragia igunyũ ici kamenya nyoni ihuragia igunyũ ici kamenya kinya nyoka irĩaga igunyũ icio kamenya kinya ciĩmbu irĩaga igunyũ icio
na Ngai ndari aciagira muthenya onomwe niki kingituma we na gathina gaku witikie Ngai ndangikuhe. Ngai atua go supply what he means by satisfaction. When the hand of God is open, we cannot limit him. We cannot talk of anything else. God shall do it. Praise the Lord. No do akereni atiriri, we are made needy, and so God supplies our needs. To betwo turi andu tuteiganitie nigetha twihoke Ngai. Na nikio maandiko maroiga, you satisfy the desires. We are made needy. Desires are the needs. Desires is our wishes, is our prayers, is how we want our life to be. Ngai ndaraharĩrĩria kĩrathimo, nĩwe araharĩrĩria ũkoe kĩrathimo, because it is already there packaged and it have your time. No kuoya ũtoe. God is not busy preparing cars. Ngai ndarĩ handũ atĩ araka mĩciĩ atĩ akĩgayaga mĩgũnda. Indo icio nĩ akire tene. Indo icio cigũkũ. We nĩwe araharĩrĩria nĩgetha ũkoe. Ũguo kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, am I compliant? Niĩ nĩ ndĩraharĩrĩka nĩgetha njoe. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo nduoete, angĩkorwo he kĩndũ ũrabatara na nduoete, nĩwe ũgirĩtie ũneo. Tondũ nĩ njũĩ kĩu wendaga kĩho-rĩ, ũtigĩtie. Kĩu wendaga Ngai ti gũthondeka arathondeka. Ngai ndarĩ handũ he workshop agĩaka kĩndũ. 6 days were enough. He made man, the last one. And so the work is on our coat. Nĩ ithuĩ tũraharĩrĩrio. Na gĩthũngũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, God is not working on the blessings. He is working on you. Ogo irathimo ndiri handu ndiroiga mwathani harĩrĩria kĩrathimo cenjia mahoya kuma ũmũthĩ harĩrĩria marĩtwa mau andũ maheaga andũ ndarĩkia kũharĩrĩrio rĩtwa rĩu nĩrĩkeherio nĩgetha kwandĩkwo rĩngĩ. Praise the Lord. A time will come because God is working on me. Na nĩgwerire mbarĩ ya Israeli thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia akĩmwĩra ikũrũka kwa mũgaragaria wa nyũngũ Apota araruta wĩra ũrĩkũ? Nĩ rĩũmba ararutĩra wĩra. Akĩũrio rĩũmba nĩ rĩroria mũmbi kĩũria, githĩ to ũrĩa angĩenda kũrĩũmba nĩgetha ihũthĩro rĩũke? Nake akiuga nĩ marĩtĩroria. Ngai akĩmũria, na inyuĩ Aisiraeli mũnjũragia ciũria nĩkĩ? Ndamũthondeka ũũ mũnjaragĩria ũru nĩkĩ? Ndamwĩka ũũ mũnjũragĩra nĩkĩ? You are the clay in the hands of the potter. Praise the Lord. God is making us. Oguo ũgũthiĩ kũria Ngai ũrangereria thĩna-inĩ ũyũ nĩkĩ? Ngai ũngereirie ruo-inĩ rũrũ nĩkĩ? Ĩra Mwathani ruo-inĩ rũrũ Jehova thondeka. You are working on me because my blessing is on the way. Praise the Lord. Nĩgetha rĩrĩa rori ya magũrũ 26 ĩrĩcoka thutha gwaku, nĩgetha yambĩrĩrie gũita mũrigo wa irathimo, ndagĩka ĩyo ĩngĩ ti njohi ũrĩnyua, ona ti toro ũrĩaga, ona ti kanitha ũgathama, ona ndũngĩita. Ũkarũgama wĩre andũ nĩ guoko kwa Ngai kwĩ wĩra-inĩ. Praise the Lord. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ. Ũguo nĩ kuga Ngai gũtirĩ ũndũ areka wa gũthondeka irathimo. Nĩ ithuĩ arathimo tũrarutĩrwo wĩra, no nĩ tũragiana na Ngai. Rekei tũtige kũgiana nake tondũ guoko nĩ kũhingũku. Praise the Lord. Ngai ndarĩ thĩna. He doesn't suffer self-esteem. Ngai ena kĩrĩa gĩothe batarĩte. It is our work to write on the check what do we want. Niki turenda withece ta Bartimaeus oririo ni Jesu niki urenda kimwira Jesu mũrũ wa Daudi ni ndirenda kuona tuika ta mutumia uria wagiginyanire wairite miaka 12 no nĩoĩ akinya he Jesu ahutie gĩcũrĩ gĩake thutha wa gũtindĩkana. Praise the Lord. Become pushing, push your way, get there, touch the Lord and the Lord will release. Oriku norito wa thĩna ũrĩa wĩnaguo oiganaine na harĩa ũrĩ kuma kwĩ mũhonokia. Mũtumia ũcio atũire oiraga as long as she was distant away from the Lord, until she saw Jesus arorete kwa Jairus athi akariũkie mwarĩ. Mũtumia ũcio akiuga sa crusade ĩno ndĩgũthira. Apana, kwani ni nini? Akiuga I'm closing the gap of 12 years. Agĩũka ũguo ona ndarĩirie Jesu akĩnyita nguo. Praise the Lord. Jesu tondũ akuĩte hinya na irathimo. Jesu akĩũria no ũcio wahutia. Arutwo Peter akĩmwĩra hatirĩ Mwathani, andũ aya ũguo maigana rĩ, no ũrie no wakũhutia na githĩ nĩ kĩrĩndĩ, githĩ ndũrahutio nĩ everybody. Jesu akiuga there is a person who touched me intentionally.
there was a deliberate person who have touched me and something have happened. Akimera, the power has come out of me. Nitaigwa hinya woima. Mutumia ucio niguo eyumiririe. Akimwera nie ndoire ndetwo miaka 12 nundu wa kura. Na agatuika mutumia kimene. Jesu akimwera, your faith woman has healed you for. Praise the Lord. Ogo kore mundu kwira mwathani guoko gwa kurohingũka kũrutĩre wĩra mũtũrĩre wako ũcenjie. Praise the Lord. You must close the gap. Guoko kwa Ngai kwĩ wĩra-inĩ nĩ kũracenjia mĩtũrĩre. In the mighty name of the Lord. Praise the Lord. Guoko kwa Ngai kwahingũka, our needs shall be met. Na not only our needs, kinya cia maũndũ marĩa mothe matũkenie, every living thing. Gũtirĩ ũndũ ũngĩũka Ngai atũmendie nyama, ndarende mũhũtu, mũtumia wakwa na ciana ciakwa makĩrĩa gĩtheri makĩrutaga mĩero. Cio ti Ngai. Tondũ nĩ oĩ no makanjohia ũtukũ. Rĩu tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, every living thing God will supply. Maũndũ marĩa Ngai egũkũhe, gũtirĩ maũndũ Ngai egũkũhe magũgũthĩnia, because he shall supply for every living thing. Praise the Lord. Ogwa kohe mucie ucio hinya wa kũũtũria nĩ oĩ A to Z. Akũhe mbeca hinya wa gũtũria mbia icio ci cia kĩrathimo. A to Z is in his knowledge. Kĩrĩa gĩtũmaga thia ĩgatũra kũndũ kwĩna ngarĩ na kwĩna ngatia na kwĩna indo iria irĩaga nyama na ĩgakũra ĩkoragwo nĩ ũkũrũ. Ngai ũcio nĩwe twĩna. Mũgĩkũyũ oigaga atĩ irĩaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati. Ona andũ makĩaragia na makiugaga andũ no megwĩka maũndũ. Ngai ũcio tũmaga o stage akũhe kĩrĩa gĩbataranĩtie ena indo icio ciothe. Praise the Lord. Na kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa thĩmu ĩno, guoko kwa Ngai kwagĩa wĩra-inĩ ũrĩa gwĩkĩka. Praise the Lord. Rũthanju rwĩ guoko-inĩ kwa Musa rwarĩ o rũthanju, no rũthanju rwagĩa guoko-inĩ kwa Ngai rwatuĩkire nyoka nene yameririe nyoka cia Farao cio. Rũthanju rũu rwarĩ o rũthanju moko-inĩ ma Musa mehũgũrũ-inĩ ciĩgiĩ itune, no rĩrĩa Ngai oigire rũthanju rũu nyitĩte rũtia maĩ rũgĩtema njĩra kinya rũkĩigwo ithandũkũ-inĩ rĩa maathani, tondũ kĩndũ gĩothe gĩtarĩ kĩene kĩagĩa guoko-inĩ kwa Ngai maũndũ nĩ gũcenjia macenjagia. Praise the Lord. Kahĩĩ karĩa karĩ na mĩgate ĩtano na thamaki igĩrĩ, rĩrĩa rĩothe karĩ na thamaki icio igĩrĩ na mĩgate ĩtano, guoko-inĩ gwako rwarĩ o rwĩga rwako na hihi mamu wao na baba wao, no rĩrĩa indo icio cianeanirwo guoko-inĩ kwa Jesu cigĩtuĩka irio cia kũhũnia arũme 5,000 gũtatarĩtwo atumia na ciana. Praise the Lord. It just depends on whose hand you are. It just depends which hand is holding what. Tondũ guoko kwa Ngai gwakũnyitĩrĩra, your life must change. Guoko kwa Ngai gwakũnyita ũguo, rĩtwa rĩaku nĩ rĩagarũrũka na Ngai nĩ egwĩka ũguo.